Mũthikĩrĩria ĩtĩkĩra tũgũkarĩrĩrie rĩngĩ thĩinĩ wa wĩruti wa Bibilia. Ĩno nĩ thukuru ya Thabatũ. Ĩno nĩ lesson ya 13 na nĩyo ya mũthia ya quarter ĩno. Twambĩrĩirie gũthoma mweri wa kana, wa gatano na ũyũ wa gatandatũ, na nĩtũgũcoka tũthiĩ lesson ĩrĩa njerũ ĩraria ũhoro wa Paũlũ na andũ a Efeso. Paũlũ na andũ a Efeso nĩo tũgũthoma kuma kiumia gĩkĩ tũrorete. Ĩno nĩ lesson ya 13 na kĩongo kĩayo nĩ gũkenga mwaki nĩ riri wa Ngai. Gũkenga mwaki nĩ riri wa Ngai, ablaze with God's glory. Ĩrathomwo Juni 17 nginya Juni 24 mwaka wa 2023. Ataũri na athomi aku nĩ Kamũra wa Mũrĩu na Mũratha wa Mũgane. Nĩngwenda kũmũcokeria ngatho o mũndũ harĩa arĩ nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ tũkĩruta Bibilia na tũgathoma maũndũ ma bata. Ndigwĩciria kwĩ maũndũ marĩ ma bata matukũ maya tũrĩ ta macio tũrathomaga ma araika acio atatũ, na nĩ ngeneire mũno Mwathani nĩ gũtũhe kahinda kau kũigua ũrĩa maũndũ megũthiĩ magĩcenjagia nginya gũkinya hĩndĩ ũtongoria ũrĩkorwo kuo, ũtukanie thirikari na ndini na andũ mekĩrwo rũri rwa nyamũ. Tũkĩrĩkia lesson ĩno, wega nĩ mũndũ athiĩ na mbere gũthoma na gũtuĩria maũndũ maya twathoma, no kiugo kĩrĩa tũrerwo kĩnene lesson-inĩ ĩno hingo yothe tũthomete nĩ kiugo wĩhũge. Angĩkorwo nĩ ũgũthoma kiugo kĩa Ngai nĩ ũkũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, ndũkumĩrĩrwo nĩ maũndũ ũrigagwo nĩ atĩa kũrathiĩ, kana ũhenererio kana ũheneke. Kwĩhũga nĩ kũmenya kiugo kĩa Ngai na kũmũhoya atũhe hinya wa kũmenya ma na wa kũmũrũmĩrĩra hingo ciothe, kũmũthathaiya na maũndũ mothe. Nĩtũcokie ngatho Ithe witũ, thengio mũno nĩ gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ, korwo na ithuĩ mũndũ o mũndũ harĩa arĩ, tũkorwo na kũigua kiugo kĩu gĩaku kĩrĩa ũkwenda tũkue kuma lesson ĩno ya 13. Tũtongorie, tũrathime mũndũ o mũndũ, kĩigua mahoya maitũ, tũhe hinya na ũũgĩ wa gũgwathĩkĩra, kũhingagia maathani maku na gũkorwo na wĩtĩkio wa Jesũ. Ũguo tũgũthoma ũmũthĩ. Tũhe roho waku atũtongorie mũndũ o mũndũ kũigua na gũtaũkĩrwo. Twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Lesson ya 13, mĩaraho mũthenya wa Thabatũ, tarĩki 17 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesson ĩno kĩroiga gũkenga mwaki nĩ riri wa Ngai. Gũkenga mwaki nĩ riri wa Ngai. Icigo cia lesson ya kiumia gĩkĩ iria cigũcokerwo kaingĩ nĩ Thesalonike wa mbere 5 mũhari wa mbere nginya wa gatandatũ, Johana 8 mũhari wa 32, Kũguũrĩrio 18 mũhari wa mbere, Kũguũrĩrio 4 mũhari wa 11, Thama 33 mũhari wa 18 na 19, Kũguũrĩrio 5 mweri wa gatandatũ na wa 12, na Kũguũrĩrio 13 mweri wa kanana. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe nĩ Kũguũrĩrio 18 mũhari wa mbere. Na rĩrĩ, thutha wa ũguo nĩ ndonire mũraika ũngĩ agĩikũrũka oimĩte igũrũ matu-inĩ ena ũhoti mũnene, nayo thĩ ĩkĩarĩrwo nĩ riri wake. Ica ikuhĩ kana thutha wa ihinda rĩigana ũna, maũndũ ma kũrigĩrĩria nĩ magekĩka. Tũtiĩrĩtwo wega mũno magoka rĩ na magoka atĩa, no nĩ twĩrĩtwo maũndũ ma kũigana. Nĩ gũgakorwo na watho wa mũthemba mũna ũrĩa ũkarutwo gwatha andũ mathathayagie mũthenya wa kiumia kana Jumabiri handũ ha mũthenya wa Thabatũ, nĩguo Juma kana Saturday. Ibuku rĩa Kũguũrĩrio nĩ rĩtũguũrĩirie maũndũ marĩa me ma bata mũno kũmenya. Nĩriugĩte nĩa magatongoria na nĩ twĩrĩtwo maũndũ manene marĩa magekwo, ũrĩa magekwo na rĩrĩa magekwo, ngũrani na ũthathaiya wa ũrĩa wombire igũrũ, thĩ, iria na ithima cia maĩ,
kũgũrũ 14 mweri wa mũgwanja. Na wa andũ othe arĩa matũraga gũkũ thĩ kuuma rĩrĩa thĩ yombirwo, arĩa othe marĩtwo mao matarĩ maandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩa gatũrũme karĩa gathĩnjirwo, makainamĩrĩra nyamũ ĩyo mamĩhoe. Ciugo icio ciumĩte Kũguũrĩrio 13 mũhari wa 8. Na njĩra ĩngĩ, ũguo nĩ kuuga arĩa othe mathurĩte kũrũmĩrĩra Mwathani Jesũ Kristo na gwathĩkĩra kana kũhingagia maathani make, marĩtwa mao me ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ũkĩrĩ ũndũ mwega atĩa mũndũ gũkorwo rĩnjĩrĩta-inĩ ya Ngai gũkĩra rekondi-inĩ cia andũ? Ngai nĩ ahandire kanitha wa Seventh Day Adventist gũkũ thĩ ũhunjĩrie andũ othe a thĩ ndũmĩrĩri ĩno. Kwoguo nĩ tũrabatara ithuĩ ene kũrũmĩrĩra ma na tũgarũrũkĩre ũhoro wa ma ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Jesũ, na tũgarũrwo na tũheo hinya mwerũ nĩ ũhoro mwega wa tene na tene. Ũguo twaigua thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 6, ũhoro ũrĩa wonanagia atĩ nĩ ũndũ wa kũũragwo gwa Kristo nĩ ũndũ witũ, nĩ tũmenyithĩtio atĩ ũhonokio witũ nĩ wa ma. Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 6 hekuga atĩrĩrĩ: ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ ombũkĩte rĩera-inĩ, nake arĩ na ũhoro ũrĩa mwega wa tene na tene wa kũhunjĩria andũ arĩa matũũraga thĩ. Ũguo nĩ kuuga ndũrĩrĩ ciothe na mĩhĩrĩga yothe na thiomi ciothe na andũ othe. Mũthenya wa Jumabiri, tarĩki 17 mweri wa 6 mwaka wa 2023. Kiugo kĩa mũthenya ũyũ kĩroiga kwĩharĩria nĩ ũndũ wa thĩna wa mũthia. Kwĩharĩria nĩ ũndũ wa thĩna wa mũthia. Thesalonike wa mbere 5 mũhari wa mbere nginya wa 6 hekuga atĩrĩrĩ: ariũ na arĩa ithe witũ, ndikuona hena bata wa kũmwandĩkĩra ũhoro wa mathaa kana mahinda marĩa ũhoro ũyũ ũkahinga, amu o inyuĩ ene nĩ mũĩ wega atĩ mũthenya wa Mwathani ũgoka o ta ũrĩa mũici okaga ũtukũ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ maroiga atĩ kwĩna thayũ na gũtirĩ inegene, nĩrĩo makaninwo o rĩmwe, o ta ũrĩa mũtumia wĩna ihu akoragĩrĩrwo nĩ ruo rwa kũheo mwana o ro rĩmwe na matikahota kũũra. Mũhari wa 4, no inyuĩ ariũ na arĩa ithe witũ mũtirĩ nduma-inĩ, na mũthenya wa Mwathani ndũngĩmũkorerera ta mũici mũterĩgĩrĩire, amu inyuothe mũrĩ andũ a ũtheri na a mũthenya, ithuĩ tũtirĩ a ũtukũ kana a nduma. Mũhari wa 6, kwoguo kĩrekei tũtige gũkoma ta andũ acio angĩ, na tũkoragwo twĩiguĩte na tũterigĩtwo. Nĩ ũtaaro ũrĩkũ mũtũmwo Paũlũ atũhete wĩgiĩ matukũ ma mũthia ma history ya andũ thĩinĩ wa thĩ? Mũtũmwo Paũlũ erire arĩa etĩkia a Thesalonike maikarage mehũgĩte na mena ũũgĩ, maitho mao macũthĩrĩirie gũcoka kwa Jesũ hingo ya kerĩ. Na angĩkorwo Paũlũ no ere etĩkia ũguo hĩndĩ ĩyo-rĩ, angĩgĩtwĩra atĩ ithuĩ ũmũthĩ? Nĩ acokire akĩmeta ciana cia ũtheri. Thoma Thesalonike wa mbere 5 mweri wa 5. Ĩkuga inyuĩ inyuothe mũrĩ ciana cia ũtheri na ciana cia mũthenya, ithuĩ tũtirĩ a ũtukũ kana a nduma. Na akĩmera matiarĩ nduma-inĩ. Thesalonike ĩyo ya mbere 5 mweri wa 4. Na inyuĩ ariũ na arĩa ithe witũ mũtirĩ a nduma-inĩ, atĩ nĩguo mũthenya ũcio ũmũkorerere ta mũici. Jesũ ahũthĩrire kiugo wĩhũgei kũmera mahoyage mahoya ma kuuma ngoro-inĩ mena wĩtĩkio mũrũmu. Kĩhũgei nĩ ũndũ mũtiũĩ mũthenya ũrĩa Mwathani wanyu agacoka. Tũthome Mathayo 24 mweri wa 42. Hekuga nĩ ũndũ ũcio ikaragai mwĩiguĩte, tondũ mũtiũĩ mũthenya ũrĩa Mwathani wanyu agacoka. Nayo Mathayo 26 mũhari wa 40 na 41 hekuga ũũ: hĩndĩ ĩyo agĩcoka kũrĩ arutwo ake agĩkora makomete, akĩũria Petero atĩrĩ, mũtingĩhota gũikara ithaa rĩmwe mwĩiguĩte hamwe naniĩ? Mwĩhũgei na mũhoe nĩguo mũtikagwe magerio-inĩ. Ngoro nĩ yenda
no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Kwĩhoga nĩ gũikara conjo kĩroho, gũikara twĩiguĩte tũtekũhũthĩrĩria mahinda maya tũrĩ na kũrũmbũiya maũndũ marĩa magĩrĩire kũna na ma bata. Ellen G. White ongereire akoiga ithuĩ arĩa tũĩ ma nĩ kwĩharĩria tũngĩreharĩria nĩ ũndũ wa marĩa megũtuthũka thĩinĩ wa thĩ na magegia andũ. Ũhoro ũcio wĩ ibuku-inĩ rĩgwĩtwo Testimonies for the Church, Volume 8, page 28. Na ona gũtuĩka nĩ gũkũgegia andũ aingĩ a thĩ, ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũgegio nĩ maũndũ macio. Ona angĩkorwo tũtiũĩ rĩrĩa megũka, nĩ tũrona maũndũ ma kũigana ma gũtũmenyithia marĩa maroka, na atĩ hĩndĩ nĩ rĩu na ũmũthĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwĩharĩria. Cokera Danieli 2 na ũrore rĩngĩ ũrĩa mothamaki marũmanĩrĩire makĩhĩtũkaga o ũrĩa kwarathĩtwo. Ũndũ ũcio ũratũruta atĩa ũrĩa tũngĩhoka atĩ ũrĩa Ngai oigaga nĩ ũkũhinga na no nginya ũhinge. Kristo nĩ atũhete ndũmĩrĩri ici cia hĩndĩ ya mũthia nĩgetha tũĩ kĩrĩa gĩtũng'etheire no twĩharĩrie. Ũrathi wa Danieli na wa kũguũrĩrio ũtukanĩte na kĩheo kĩa ũrathi. Ciothe iratũhe ũhoti kuuma igũrũ wa kũmenya nĩkĩĩ gĩgũtũkora nĩgetha twĩharĩrie. Kiugo kĩa ũrathi kĩa Ngai kĩonanĩtie history ĩtanekĩka, na Danieli gĩcunjĩ gĩa 2 kĩna ũira mũiganu wĩna ihoto njiganu cia gũtuonia atĩ no twĩhoke Ngai. Paulo atwĩrĩte tũtigakorwo twĩ toro ta ũrĩa amwe makoragwo. Ũguo nĩ kuuga atĩa na tũngĩmenya atĩa kana nĩ ma atĩ twĩ toro? Na akorwo twĩ toro, nĩkĩĩ kĩngĩtũgurumũra gĩtũkĩrie? Mũthenya wa Jumatatũ tarĩki 19 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023. Kiugo kĩa lesson ya mũthenya ũyũ wa Jumatatũ nĩ kũmenya ma. Thoma Johana 7 mweri 17, Johana 8 mweri wa 32 na Johana 17 mweri wa 17. Johana 7 mweri wa 17 hekuga atĩrĩrĩ: mũndũ ũrĩa ũkwenda gwathĩkĩra Ngai nĩ ekũmenya kana ũrĩa ndutanaga na ũhoti wakwa niĩ mwene. Johana 8 mweri wa 32 naho hekuga atĩrĩrĩ: na nĩ mũkamenya ũhoro ũrĩa wa ma, naguo ũhoro ũcio wa ma nĩ ũkamuohora kuuma ũkombo-inĩ. Nayo Johana 17 mweri wa 17 hekuga atĩrĩrĩ: matherie na ũndũ wa ũhoro ũrĩa wa ma, tondũ ũhoro waku nĩ wa ma. Jesũ aheanĩte ciĩranĩro irĩkũ nyama na kũrĩa mekoragwo? Ngai aroria andũ ake rita rĩa mũico morĩre mahĩtia ma Babuloni na magerere njĩra ya ũtheri, na nĩguo ũhoro wa ma wa tene na tene ũrĩa ũrĩ kiugo-inĩ gĩake. Ĩyo nĩyo cabi ya kũhingũra maũndũ mothe marĩa me Bibilia-inĩ. Andũ marikwo kũrũmĩrĩra Bibilia na meke ũrĩa ĩrutanaga, matingĩheneka hĩndĩ ya thĩna wa mũico, makĩria ũrĩa wĩgiĩ Thabatũ. Ndũmĩrĩri ya mũraika wa kerĩ ĩratũkaĩra twĩtĩkĩre ma handũ ha gwĩtĩkia maheni, na ũrutani ũrĩa wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai handũ ha mahĩtia marĩa maumanĩte na ũrutani wa maheni. Ndũmĩrĩri ya mũraika wa gatatũ ĩrĩa ĩrũmĩrĩire ndũmĩrĩri cia araika arĩa erĩ a mbere ĩheanĩte mũkana wĩgiĩ rũũri rwa nyamũ. Thĩinĩ wa ũrathi wothe wa Bibilia-inĩ, nyamũ ĩrũgamĩrĩire ũtongoria wa kĩũteti na wa kĩndini. Nyamũ ĩrĩa ya kũgũrĩrwo 13 na 14 yambagĩrĩria kuuma Roma na ĩkaneneha kinya ĩkaya gũtuĩka nĩyo ĩthondekete mũtaratara wa ũtongoria wa ũthathaiya. Mũthia wa ũhoro, ũtongoria wa Roma ũtambaga thĩ yothe na nĩ ũkarehe ũtongoria wa kanitha na wa thirikari hamwe. Muoroto ũgakorwo nĩ kũrehe ũrũmwe thĩ yothe hĩndĩ ĩrĩa mbeca igakorwo ihĩngĩcanĩte, icanjama ta ithingithia, mĩaki na mĩiyũro ya maĩ,
nacio nĩ ikaingĩha. Ngũĩ cia mĩtũrĩre gatagatĩ-inĩ ka andũ, ngũĩ cia ũteti na haro cikoniĩ thĩ yothe. Thirikari ya Amerika nĩ ĩgacoka ĩkinye handũ yoe ũtongoria wa kũrehe ũrũmwe thĩinĩ wa thĩ kũgerera maheni maya merĩ manene, atĩ muoyo ndũkuaga na atĩ mũthenya wa kiumia nĩguo Sunday nĩ mwamũre. Caitani nĩ akahĩtithia andũ na maheni make. Uge wa atĩ muoyo kana roho ndũkuaga nĩguo Caitani ahũthagĩra kũhanda ũragũri wa kwaria na gũcemania na maroho, nĩyo spiritualism. Na kuga atĩ Jumapili nĩ thabatũ nĩ gũtuma ũrata na ũtongoria wa Roma. Etĩkia a makanitha ma Protestants marĩa me Amerika nĩo magakorwo marĩ a mbere gũtambũrũkia moko mao kwamũkĩra ũrutani wa maroho na ũragũri. Magatambũrũkia moko mao igũrũ rĩa irima rĩa nduma ya maheni, irima rĩtarĩ gĩturi, menyitithanie na ũthamaki wa Roma. Na ũrũmwe ũyũ wa maũndũ maya matatũ, Protestantism, ũrutani wa maroho na ũtongoria wa Roma hamwe, gũgatũma andũ matunywo wĩyathi wao wa kũrũmĩrĩra ma na ihoto cia thamiri ciao. Ũguo nĩ Ellen G. White wandĩkĩte ibuku rĩtagwo The Great Controversy, iratathi rĩa 588. Ndũmĩrĩri ici cirĩkaga na rĩtana gũkaĩra arũmĩrĩri a Kristo arĩa ehokeku na gũthaitha arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai na mena wĩtĩkio wa Jesũ ngoro-inĩ ciao. Nĩ tũthome Kũguũrĩrio 14:12. Ekuga atĩrĩrĩ, haha nĩ habataire ũkirĩrĩria wa andũ a Ngai arĩa mahingagia maathani make na matũũragia wĩtĩkio wao thĩinĩ wa Jesũ. Ũrataũkĩrwo atĩa nĩ ciugo ici cia Jesũ? Na nĩ mũkamenya ũhoro ũrĩa wa ma, naguo ũhoro ũcio wa ma nĩ ũkamuohora kuuma ũkombo-inĩ. Ũguo nĩ Johana 8:32. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ma kana ũma wa Ngai ũkuohorete atĩa kuuma ũkombo-inĩ? Gũkorwo na wĩyathi nĩ kuga atĩa ũndũ-inĩ ũyũ? Mũthenya wa Jumaine, tarĩki 20 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023. Ũthondeki gũthiĩ na mbere. Ngai nĩ erereire andũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mũrigĩrĩrio marũgame ciindi-inĩ cia athondeki njorua arĩa marĩ ho ihinda rĩhĩtũkĩte. Mena Bibilia ta oyo tu wĩtĩkio wao, Kristo wiki arĩ we wiki kĩhumo kĩa ũhonokio wao, Roho Mũtheru arĩ we wiki kĩhumo kĩa hinya wao, nakuo gũcoka kwa Mwathani witũ ta ũkinyanĩru wothe wa mĩĩhoko yao. Mayothe kwa ihinda iraya yanahumbwo nduma ya mahĩtia ma ũndũire, o hamwe na thabatũ ya Bibilia na ya ma, nĩ ikarĩirwo kũrĩ thĩ kahinda mbere ya gũcoka kwa Mwathani witũ. Ndũmĩrĩri ya araika atatũ nĩyo yaciarire gĩkundi kĩa ihinda rĩa mũrigĩrĩrio gĩa kũrĩkĩrĩria ũthondeki na kũnyitanĩra na Kristo kũrĩkia wĩra wake gũkũ thĩ. Morathi manene ma ibuku rĩa mũico rĩa Bibilia maguũragia gĩkundi gĩtheru kĩna mũrigĩrĩrio na kiumanĩte na gũconorithio kĩanĩrĩre ndũmĩrĩri ya Ngai mũico kũrĩ thĩ. Kũguũrĩrio 14 ĩtaragĩria kanitha ĩ wariĩ-inĩ wothe wa thĩ, ĩrathiũrũrũkia ũhoro mwega wa injiri ya tene na tene thĩinĩ wa thĩ. Ndũmĩrĩri ya araika atatũ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 ĩnyitanaga na mũraika ũngĩ wa kana thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 18. Mũraika ũyũ ekĩraga hinya ndũmĩrĩri ya araika acio atatũ nĩgetha atĩ thĩ nĩ yarĩirwo nĩ ũkengi kana riri wa Ngai. Kũguũrĩrio 18 mũhari wa mbere. Gĩcunjĩ gĩa 18
gĩkagĩrĩra makĩria ciĩko nene iria itwaranaga o nginya gathũrũmũndũ ka igũrũ ka historĩ ya mũndũ na mũrigĩrĩrio. Mũthia-inĩ, ũhotani wa ũhoro mwega. Reke tũthome kũguũrĩrio 18 mũhari wa mbere. Thutha wa maũndũ macio, nĩndonire mũraika ũngĩ agĩikũrũka oimĩte igũrũ arĩ na ũhoti mũnene mũno, nayo thĩ ĩkĩarĩrwo nĩ ũkengu wake. Nĩ maũndũ marĩkũ matatũ Johana aratwĩra makoniĩ mũraika ũyũ? Reke tũrore ona ibuku rĩa Habakuku 2 mũhari wa 14. Nĩgũkorwo thĩ nĩĩkaiyũrwo nĩ ũmenyo wa riri wa Jehova, o ta ũrĩa maaĩ maiyũrĩte iria-inĩ. Mũraika ũyũ ũikũrũkaga thĩ oimĩte thĩinĩ wa ũkengu wa gũkorwo he Ngai thĩinĩ wa nyũmba ya ũnene ya hekarũ, athĩtwo anĩrĩre ndũmĩrĩri ya Ngai ya mũico ya tha na ya gũkania thĩ igũrũ rĩa kĩrĩa gĩgũka thĩinĩ wa thĩ kĩũmbe. Rĩandĩko riugaga atĩ mũraika okire na ũhoti mũnene, kũguũrĩrio 18 mũhari wa 1 ĩyo twathoma. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, rĩtwa rĩrĩa rĩtaũragwo na Kĩngiriki ta ũhoti nĩ Asia. Jesũ nĩ ahũthĩrire rĩtwa rĩrĩ thĩinĩ wa Injiri ya Mathayo ũnyitanĩri-inĩ thĩinĩ wa gũtũma atũmwo ake, arutwo ake. Thĩinĩ wa Mathayo 10 mũhari wa 1 ĩroiga, nake Jesũ nĩetire arutwo ake 12 moke harĩ we, nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma thũku na kũhonia mĩrimũ yothe na ndwari ciothe. Jesũ aheire arutwo ake ũhoti igũrũ rĩa mothamaki na mahinya ma gũkũ thĩ ĩno ĩrĩ nduma. Amaingataga na hinya wa kĩũngai nĩguo atuĩke mũtoria mbara gatagatĩ-inĩ ka wega na ũũru. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 20 mũhari wa 18, nake Jesũ agĩthiĩ kũrĩ o akĩmeera atĩrĩ, nĩhetwo ũhoti wothe igũrũ na gũkũ thĩ. 19 Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. O rĩngĩ akĩmatũma moimagare, no rita rĩrĩ mena ũhoti wothe igũrũ na gũkũ thĩ, mathiĩ na magatũme andũ othe matuĩke arutwo ake thĩinĩ wa ndũrĩrĩ ciothe. Mũico-inĩ, nĩ atĩa ũndũ ũyũ matukũ-inĩ ma mũico, ta ũrĩa mekĩkaga o mũthenya, magoka ta watho? Tũrũmagĩrĩra watho wao, wa Ngai witũ ene, hinya wa nyamũ, kana wa mũndũ ũngĩ? Thaa ici ũrarũmĩrĩra wathani wao. Jumatano, tarĩki 21 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023. Riri wa Ngai kũiyũra thĩ. Thoma hamwe naniĩ kũguũrĩrio 4 mũhari wa 11. We Mwathani na Ngai witũ-rĩ, nĩwagĩrĩire kũgocagwo na gũtĩĩo na kũgĩa na ũhoti, nĩgũkorwo nĩwe wombire indo ciothe, nacio ciombirwo na ũndũ wa kwenda gwaku, na ikĩgĩa na muoyo. Kũguũrĩrio 5 mũhari wa 12. Nao mainaga na mũgambo mũnene makoiga atĩrĩ, kwagĩrĩra nĩ Gatũrũme karĩa kooragirwo, nĩguo kagĩe na ũhoti na ũtonga na ũũgĩ na hinya na gĩtĩĩo na riri o na ũgooci. Na kũguũrĩrio 19 mũhari wa 1. Thutha wa maũndũ macio ngĩigua kĩndũ kĩagamba ta mũrurumo wa kĩrĩndĩ kĩnene kĩa andũ makĩanĩrĩra kũu igũrũ makoiga atĩrĩrĩ,
Haleluya! Ũhonokio na riri na hinya nĩ cia Ngai witũ. Nĩ ciugo irĩkũ ikonanĩtio na riri, nĩguo ũkengu wa Ngai ũrĩa ũkaiyũra thĩ, ta ũrĩa ũtaarĩirio thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 18:1 ũrĩa tũgũthomete? Thutha wa maũndũ macio, nĩ ndonire mũraika ũngĩ agĩikũrũka oimĩte igũrũ arĩ na ũhoti mũnene mũno, nayo thĩ ĩkĩarĩrwo nĩ ũkengi wake. Mbaara nene igũrũ rĩa wega na ũũru thĩinĩ wa ũũmbi, no ũndũ ũmwe na kũhe Ngai gĩtĩĩo kana ngumo. Saitani, mũraika mũregani, nĩ oigire atĩ Ngai ti wa kĩhooto, atĩ etagia ũgooci no agacokia o kĩndũ kĩnini. Ũcio mũũru agakiuga atĩ watho wa Ngai ũthimaga wĩyathi witũ na kũhingahinga ikeno citũ. Ũtũũro, gĩkuũ na iriũka rĩa Jesũ ciatuthũrire rũgano rũrũ. Ũrĩa watũũmbire ithuĩ aaharũrũkire irima-inĩ rĩrĩ rĩa nyoka, nĩrĩo thĩ ĩno, nĩguo atũkũũre ithuĩ. Mũtharaba-inĩ agĩcokeria Saitani thitango ciake, na akĩonania atĩ Ngai nĩ atwendete na nĩ wa kĩhooto. Maguucĩrĩirio nĩ wendo wake na meyendeire kũmũhe gĩtĩĩo we, andũ ake a ihinda rĩa kũrigĩrĩria makaguũria ũkengu wake, wendo wake, mũtugo wake wa kwĩruta igongona harĩ thĩ ya wĩyendi, thĩ ĩtarĩ na ũngai, nayo thĩ ĩgĩtherio nĩ mũtugo wa Ngai. Thoma hamwe nani ibuku rĩa Thama 33, mũhari wa 18 na wa 19 ĩroiga, ningĩ Musa akiuga atĩrĩ, nyonia riri waku ũrĩa ũtariĩ. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, nĩngũtũma wega wakwa wothe ũhĩtũkĩre mbere yaku, na nĩngwanĩrĩra rĩĩtwa rĩakwa, Jehova, mbere yaku. Nĩndĩiguagĩra tha ũrĩa ndenda kũiguĩra tha, na nĩndĩcayagĩra ũrĩa ndenda gũcaĩra. Nĩ atĩa Ngai aguũririe riri wake kũrĩ Musa? Riri wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Riri wa Ngai nĩ mũtugo wake. Thĩ nĩĩkaiyũrwo nĩ riri wa Ngai rĩrĩa tũgakorwo tũiyũrĩrĩirwo nĩ wendo wa Ngai, na mĩtugo itũ ĩgarũrwo nĩ wendo wake ũrĩa ũtũkũũraga. Kũguũria wendo wake thĩinĩ wa ũtũũro witũ tuonanagia riri wake, mũtugo wake kũrĩ thĩ. Ndũmĩrĩri ya mũico kwanĩrĩrwo kũrĩ thĩ humbĩre nĩ nduma ya kĩĩroho, ĩgĩtwarwo nĩ araika atatũ mombũkĩte rĩera-inĩ, makiugaga, mwĩtigĩrei Ngai na mũmũgooce we. Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 7. Gũtirĩ ũkumio kũrĩ ithuĩ ene nĩ ũndũ wa ciĩko citũ njega, kana ũthingu witũ, ona kana ũtugani witũ. Ndũmĩrĩri ya ũthingu wa Kristo nĩĩkanĩrĩrwo kuuma mũico ũmwe wa thĩ nginya ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ riri wa Ngai ũrĩa ũkahinga wĩra wa mũraika wa gatatũ. Ellen G. White, Testimonies for the Church, Volume 6, page 19. Ellen G. White acokete akandĩka, gũtuĩrwo kĩhooto nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia nĩ kĩĩ? Nĩ wĩra wa Ngai wa kũiga ũkumio wa mũndũ rũkũngũ-inĩ na gwĩkĩra mũndũ ũrĩa we mũndũ na hinya wake atangĩhota kwĩĩkĩra we mwene. Testimonies to Ministers and Gospel Workers, iratathi rĩa magũrũ-inĩ nĩ iratathi rĩa 456.
gũtirĩ gwĩkumithia ithuĩ ene, no handũ ha ũguo ũkumio kũrĩ Ngai. Mũthenya wa aramithi tarĩki 22 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023. Gatũrũme karĩa gathĩnje. Kwĩ marũri maingĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Marũri ma Bibilia ma bata. Ũguo nĩ ta ndamathia igũrũ matu-inĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 12:3 na 4 ĩkoiga, ningĩ gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ kũu igũrũ na atĩrĩ, nĩ ndamathia nene yarĩ ndune, na yarĩ na ciongo 7 na hĩa 10 na thũmbĩ 7 ciongo-inĩ ciayo, naguo mũting'oe wayo ũkĩhata gĩcunjĩ gĩa 3 kĩa njata cia igũrũ na gũgĩcirekania thĩ. Ndamathia ĩyo ĩkĩrũgama mbere ya mũndũ-wa-nja ũcio warĩ hakuhĩ kũheo mwana, nĩguo ĩtambũre mwana ũcio aciarwo o ũguo. Mũhari wa 7. Na rĩrĩ, kũu igũrũ gũkĩgĩa mbara, Mikaeli na araika ake makĩrũa na ndamathia ĩyo, nayo ndamathia na araika ayo makĩrũa nao. Ũndũ ũngĩ nĩ araika mombũkĩte rĩera-inĩ. Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 6. Ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ ombũkĩte rĩera-inĩ, nake aarĩ na ũhoro ũrĩa mwega wa tene na tene wa kũhunjĩria andũ arĩa matũũraga thĩ. Ũguo nĩ kuuga ndũrĩrĩ ciothe na mĩhĩrĩga yothe na thiomi ciothe na andũ othe. Mũtumia ũikarĩire nyamũ ndune. Kũguũrĩrio 17 mũhari wa 3. Kũguũrĩrio 17 mũhari wa 3. Ningĩ mũraika ũcio akĩnjoya ndĩ thĩinĩ wa roho, akĩndwara werũ-inĩ. Ndĩ kũu werũ-inĩ ngĩona mũndũ-wa-nja aikarĩire nyamũ yarĩ ndune ta gakarakũ, na yaiyũrĩtwo nĩ marĩĩtwa ma kũruma Ngai mwĩrĩ wayo, na yarĩ na ciongo 7 na hĩa 10. O ũguo mĩhiano ĩyo ĩgagĩthiĩ na mbere. Ciĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kana thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Roho Mũtheru nĩwe wathĩrĩire Johana aciĩkĩre hau, na ciĩna itemi rĩnene thĩinĩ wa kũguũria ma kũrĩ arĩa mathomaga ciugo cia ibuku rĩrĩ na magacihingia, nĩ gũkorwo ta ũrĩa riugaga kana yugaga, kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũthomaga ciugo cia ũrathi ũyũ, na kũrathimwo nĩ andũ arĩa maiguaga ũhoro ũyũ na makaiga ngoro-inĩ ciao ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo ũrathi-inĩ ũyũ, tondũ ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie. Nĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio gĩcunjĩ kĩa 1 mũhari wa 3. Ningĩ nĩ kũrĩ mũhiano ũngĩ ũrĩa umĩraga rĩngĩ na rĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩothe rĩa kũguũrĩrio. Nĩ mũhiano ũrĩkũ na ũrũgamagĩrĩra kĩ? Thoma kũguũrĩrio 5 mũhari wa 6. Ningĩ ngĩona gatũrũme arũgamĩte gatagatĩ-inĩ ga gĩtĩ kĩa ũnene, nako kahanaga ta gathĩnjĩtwo, gathiũrũrũkĩirio nĩ ciũmbe iria 4 irĩ muoyo, na athuri acio karĩ na hĩa 7 na maitho 7, na nĩmo ma roho 7 ma Ngai marĩa matũmĩtwo mathiage thĩ yothe. Na arĩkia kũrĩ o yarĩ, mũhari wa 8, ciũmbe iria 4 irĩ muoyo na athuri arĩa 24 makĩĩgũithia thĩ mbere ya gatũrũme. O ũmwe aarĩ na kĩnanda kĩa mũgeeto na manyitĩte mbakũri cia thahabu ciyũrĩte ũbumba, na nĩguo mahoya ma andũ arĩa aamũre. Mũhari wa 12. Nao mainaga na mũgambo mũnene makoiga atĩrĩrĩ, kwagĩrĩra nĩ gatũrũme karĩa kooragirwo, nĩguo kagĩe na ũhoti na ũtonga na ũũgĩ
na hinya na gĩtĩo na riri ona ũgooci. Kũguũrĩrio 7 mũhari wa 17. Nĩgũkorwo Gatũrũme ũrĩa ũrĩ gatagatĩ-inĩ ga gĩtĩ kĩa ũnene nĩwe ũgaatuĩka mũrũthi wao. Nĩakamatongoria amakinyie ithima-inĩ cia maaĩ ma muoyo, nake Ngai nĩakamagiria maithori mothe mathire maitho-inĩ mao. Kũguũrĩrio 14 mũhari wa mbere. Ngĩcoka ngĩrora, na niĩ ngĩona Gatũrũme arũgamĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni, arĩ na andũ 144,000 arĩa maandĩkĩtwo rĩĩtwa rĩake na rĩĩtwa rĩa Ithe mothiũ-inĩ mao. Kũguũrĩrio 5 mũhari wa 3. Na gũtiarĩ mũndũ ona ũmwe kũu igũrũ kana gũkũ thĩ ona kana rungu rwa thĩ ũngĩahotire kũhingũra ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo ona kana arĩrore thĩinĩ. Kũguũrĩrio 19 mũhari wa 7. Nĩtũkenei na tũcanjamũke na tũmũgooce, nĩgũkorwo ũhiki wa Gatũrũme nĩ mũkinyu, nake mũhiki wake nĩeharĩirie. Kũguũrĩrio 21 mũhari wa 23 na mũhari wa 22. Na gũtirĩ hekarũ ndonire kũu itũũra-inĩ rĩu inene, tondũ Mwathani Ngai Mwene-Hinya-Wothe na Gatũrũme nĩo hekarũ yakuo. Itũũra rĩu inene rĩtibataire nĩ kwarĩrwo nĩ riũa kana mweri, nĩgũkorwo riri wa Ngai nĩũrĩheaga ũtheri, nake Gatũrũme nĩwe tawa warĩo. Kũguũrĩrio 22 mũhari wa mbere. Ningĩ mũraika ũcio akĩnyonia rũũĩ rwa maaĩ ma muoyo, makengu na mekũhenia o ta gĩcicio, rũgĩtherera rumĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai na gĩa Gatũrũme. Mũhari wa 3. Gũtigacoka kũgĩa na kĩrumi ona kĩrĩkũ. Gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai na gĩa Gatũrũme gĩgakorwo kũu thĩinĩ wa itũũra inene, nacio ndungata ciake nĩikamũtungatagĩra. Rũũri rwa Gatũrũme nĩ kuuga atĩa? Na nĩkĩĩ kĩngĩkorwo arĩ gĩtũmi kĩa ruo kuumĩra maita maingĩ ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio? O ta ciugo cia kũhingũra ibuku rĩa Kũguũrĩrio ũrĩa ciugaga, nĩ kũguũrĩrio kwa Jesũ Kristo. Na to tu ta Gatũrũme, no nĩ ta Gatũrũme gathĩnjirwo kuuma o rĩrĩa thĩ yombirwo. Nĩ ta Gatũrũme gathĩnje igongona rĩa mehia maitũ, ũrĩa ibuku rĩroiga. Gũkũ nĩ kũguũrĩrio kwa Jesũ Kristo, na to o Gatũrũme, no nĩ Gatũrũme gathĩnje. Kũguũrĩrio 5 mũhari wa 6 ona wa 12 nĩtũgũthomete. Nakĩo gĩcunjĩ gĩa 13 mũhari wa 8 gĩkoiga atĩrĩ: nao andũ othe arĩa matũũraga gũkũ thĩ kuuma rĩrĩa thĩ yombirwo, arĩa othe marĩĩtwa mao mataarĩ maandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩa Gatũrũme karĩa gathĩnjirwo, makĩinamĩrĩra nyamũ ĩyo mamĩhooe. Nĩ ta Jesũ Kristo mwambe, haha nĩho ngoro na roho, ti ya kĩrĩkanĩro gĩ gĩothe tu, no nĩ nginya ya ibuku rĩa Kũguũrĩrio na ya ndũmĩrĩri ya araika arĩa atatũ. Tũtingĩkorwo tũrĩ ehokeku rĩĩtana-inĩ ritũ, tũtingĩruta wĩra ũrĩa Ngai eĩtĩire kanitha ũyũ ũrute, tũtangĩkorwo na Gatũrũme. Gatũrũme karĩa gathĩnjirwo, Jesũ mwambe, igongona nĩ ũndũ wa mehia maitũ, arĩyo ndũmĩrĩri ya bata itũ. Nĩtwagĩrĩirwo twĩna gĩtũmi kũiga Gatũrũme karĩa gathĩnjirwo o gatagatĩ-inĩ ka mĩrũgamo na ũtungata, na gatagatĩ-inĩ ka mahunjio o mothe tũngĩhunjia, gĩcunjĩ o gĩothe tũngĩandĩka, ihoya o rĩothe tũngĩthondeka, o rwĩmbo o ruothe tũngĩina,
wĩruti o wothe wa Bibilia tũngĩrutana, na thĩinĩ wa maũndũ o mothe tũngĩka, reke wendo ũrĩa waguũririo nĩ Gatũrũme mũtharaba-inĩ ũgarũre ũrĩa tũrĩkanagĩra ithuĩ ene, na ũtũgucĩrĩrie kũbarĩrĩra ona thĩ. Rĩrĩ nĩ ibuku rĩtirĩ rĩa rutwo rĩandĩkĩtwo nĩ Angel Manuel Rodriguez, rĩtagwo The Crossing of the Cosmic Conflict, Role of the Three Angels Messages. Nĩ iratathi rĩa 70. Nĩ ta kuuga gatagatĩ-inĩ ka mĩhiano ya nyamũ icio njũru, ona ndamathia ĩrahũrana, ing'ũki kũnyamaranio na ruoro rwa nyamũ, nĩ harĩ Gatũrũme kĩambĩrĩria-inĩ na gĩtagatĩ-inĩ, Gatũrũme karĩa gathĩnjirwo, nawe e wiki, na ũrĩa ekĩte nĩ ũndũ witũ, na ũrĩa areka rĩu, na ũrĩa ageka mbere ya ũkinyanĩru wothe, nĩwe maũndũ mothe marĩa ndũmĩrĩri ya araika arĩa atatũ yaragĩrĩria. Nĩkĩĩ kũiga Gatũrũme karĩa gathĩnjirwo gatagatĩ-inĩ ka ndũmĩrĩri arĩ ũndũ wa bata mũnene, na to kũrĩ gũtongoria arĩa angĩ kũrĩko, no nĩ nginya nĩ ũndũ wa we mwene kĩmũtũrĩre wa kĩroho. Mũthenya wa Jumaa tarĩki 23 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023. Rĩciria rĩandandũku. Ndungata cia Ngai na mothiũ matheretio na magakenga nĩ gũtherio na ũthingu, nĩ makoimagaraga na mĩtũkĩ kuma kũndũ na kũndũ, makanĩrĩre ndũmĩrĩri ya matu-inĩ, na makiri ma mĩgambo thĩ yothe nĩ gũkaheanwo mũkana. Ciama nĩ ikaringwo, arwaru mahonio. Ciama na morirũ nĩ makarũmĩrĩra etĩkia, Saitani nake e wĩra-inĩ, na morirũ ma maheni nginya kũrehe mwaki kuma igũrũ maitho-inĩ ma andũ. Ibuku rĩa Kũguũrĩrio 13 mweri wa 13 yugaga, nayo ĩkĩringa ciama nene na morirũ, ona ĩgĩtũma mwaki ũikũrũke ume igũrũ ũke thĩ, andũ makĩonaga. Ũguo nĩguo aikari a thĩ makarehwo manĩrĩre mĩrũgamo yao. Ndũmĩrĩri ĩgĩtwarithio na mbere, ti tondũ wa ngarari, no nĩ ũndũ wa ũrĩa magakorwo manyitithĩtio nĩ Roho wa Ngai. Ngarari cianatenderio. Mbegũ nĩ ihandĩtwo, rĩu nĩ ikũmera ona iciare matunda. Maandĩko marĩa maheanĩtwo nĩ Amiseni nĩ ikinyanĩirie wĩrutĩri wao, no aingĩ arĩa meciria mao magucĩrĩirio no makĩrega gwĩtĩkĩra ma, ona kana kwĩheana kũrĩ wathĩki. Rĩu mĩrũri ya ũtheri nĩ ĩrahungura kũndũ guothe, ma nĩ ĩroneka ĩtarĩ humbĩre, na ciana cia Ngai itarĩ ũcuke, nĩ gũtua iratua mĩkwa ĩrĩa yaciohete. Kũnyitana gwa bamĩrĩ, ũrata wa gĩkanitha, citirĩ na hinya gũcikarĩrĩra rĩu, ma ĩna goro makĩria ma ciothe. Hatarĩ kũrũgamana na thiriti iria inyitanĩire kũng'eng'ana na ma, namba nene ĩgĩtua itua rĩa kũrũgama mwena wa Mwathani. Rĩrĩ nĩ ibuku rĩa Ellen G. White, The Great Controversy, iratathi-inĩ rĩa magũrũ 612. Ciũria cia ndeereti. Ellen G. White andĩkĩte atĩ ndũmĩrĩri ya gũtuo mũndũ wa kĩhooto nĩ ũndũ wa wĩtĩkio nĩ ndũmĩrĩri ya mũraika wa gatatũ kũna. Rĩu nĩ ibuku rĩa Evangelism, iratathi rĩa magũrũ-inĩ
rĩa namba cia magũrũ-inĩ nĩ 190. Ũguo nĩ ta kuuga atĩa? Nĩ ũnyitanĩri ũrĩkũ wĩho wa gũtuo wa kĩhooto nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ũrĩ na ndũmĩrĩri ya araika atatũ? Kĩũria gĩa kerĩ. Thoma rĩngĩ Kũguũrĩrio 14:12 yugaga, haha nĩ habataire ũkirĩrĩria harĩ andũ arĩa aamũre, o arĩa maathĩkagĩra maathani ma Ngai na magatũũra marĩ ehokeku harĩ Jesũ. Nĩ ũtiganu ũrĩkũ wĩho gatagatĩ-inĩ ka kũiga maathani ma Ngai na gwĩtua mwagĩrĩru? Nĩ rĩ wathĩki ũngĩtuĩka gwĩtua wa kĩhooto? Nĩ na njĩra ĩrĩkũ mũndũ ũtaigaga maathani ma Ngai angĩkorwo arĩ o mwĩtui mwagĩrĩru? Kĩũria gĩa gatatũ. Ũngĩcokeria atĩa arĩa matũkayagĩrĩria tũkĩaria ũhoro wa nyamũ ciĩ na hinya mũingĩ na mĩkana ya kũguoyohia yonekaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio? Tiga icokio rĩu rĩũĩkaine atĩ twaragia ũhoro wacio tondũ irĩ ho, ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku, nĩ icokia rĩrĩkũ rĩngĩ tũngĩheana? Kĩũria gĩa kana. Teretai thĩinĩ wa kĩrathi igũrũ rĩa marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ wonete magĩkĩka mangĩhota gũteithĩrĩria kũrehe maũndũ ma mũrigĩrĩrio? Nĩ atĩa tũngĩringithania ũigananu gatagatĩ-inĩ ka gũkorwo tũkĩmenya mahinda marĩa tũraikara na tũkorwo tũtikũnyitwo tũgĩcarĩrĩria ũndũ ũtarĩ ũguni wa kĩrĩa tũtarĩ tũraguũrĩrio rĩu? Mũthikĩrĩria wa lesoni ĩyo ĩrarĩ ya mũico ya 13, nĩ twakinya mũico wa lesoni itũ ĩyo ĩraragĩrĩria ndũmĩrĩri ithatũ ibataraine thĩinĩ wa thĩ. Na rĩu rekei tũhoe. Aba mũthingu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ngumo na ũgooci irogũcokerera. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũrutani ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũhe. Nĩ ngatho nĩ gũtũhe mĩkana. Nĩ ngatho nĩ gũtuonereria njĩra. Nĩ ngatho nĩ gũtuonia harĩa twagĩrĩire gũkirĩrĩria ta atheru. Na nĩ ngatho nĩ gũtuonia no mũhaka tware na gatũrũme kũrĩa guothe arathiĩ. Tũteithie gũkwenda, tũteithie gũkirĩrĩria harĩ we. Thĩinĩ wa maũndũ mothe, ngumo na ũgooci irogũcokerera. Tũrahoya wendi waku ũhinge rĩu na nginya tene na tene, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twetĩkia. Amen. Amen.